within 2 weeks kiundu giokire gigituika ndangihana mundu ta watuika wa possesso ngiambia ndakoragwo ndi very sad for no reason ngiendekaga kirathithi ngambia kurira na ndiramenya kiria kirandiria at 1.2 kirathi tugithoma ri ni ndaimaga kirathi ngathi ngaikara kiharo mwarimu in the middle of a lesson ngathi ngaikara thi kiharo ukukira uguo ngathi na namenya uguo ndireka ndiramenya ni ndastragraga na andu toro we utuko ugastragwo na andu ati andu nderaga ati kuu marenda tuthie ndiguthie no riu nona maundu macio mothe ndireka ndiramenya riu ndokaga kwirwo ni kwirwo maundu macio mothe ndirakwa ni uria nderagwo ni student uria ndekaga koguo in this state ya maundu macio ndekaga vituko icio ciothe ri ndiemenyaga ngariganirwo hau ndiethiaga muthiini ungi na wari kiharo gatagati hau niho ndathiaga ngaikara thi rimwe makangora rimwe ngakoma rĩu rĩo ndakomete atĩ ngai ameraga atĩ ngoragwo hĩndĩ nyoka rĩu no wera ya wĩ devoshipa kwagĩire na kĩrĩa kwagĩire na weekend challenge cukuru andũ rĩu amĩa weekend challenge ũrĩa andũ acio mahoyaga makahoya makahoya makonio cioneki kinya kumonagio cioneki nĩmonagio cioneki rĩu ndĩmwĩre who has sent me ndũmĩtwo nũ kũu on which mission nĩ mission ĩrĩkũ ndĩ kũu ndĩthiĩte kũrĩ yo rĩu niĩ ngamwĩra I don't know what you are talking about akahũra ndĩ ahũire nginya ngĩringĩka we no gũkwanũra gũkwanũra ĩĩ nĩ tondũ arenda rĩu nĩ confess hihi thukuru wacoka gwathiĩte nĩ wacoka term 2 ndacoka term 2 na gwathũka biũ na tũrĩ o kũu thukuru term 2 rĩ ngari ya thukuru ĩgĩthiĩ trip nomea term 2 ĩkoragwo ĩĩ term ya events kwĩna sports kĩ ĩgĩthiĩ event mũthenya ũmwe ĩgĩcoka rĩ ĩkĩgĩa na accident warĩ hau mbathi-inĩ acha ndiarĩ ho yagĩa accident andũ atano magĩkua including the driver rĩu nona rĩu ũrathi ũrĩa wa andũ acio nĩ wahinga rĩu we watuĩka nĩwe wa moya nĩ ndama sacrifice nĩ ndirikanaga mbathi ĩyo yagwa principal mbara ĩrĩa ahũrire ndikariganĩrwo yani gutim mundu rakwe chance aguthikiriria ku niki kiuru guthiaga atia gutim mundu rakwe chance ya gwika uguo riu koko bado na school no dadhi the school the stigma was still there tondona matienda muno kwa societ na nie na rimwe ndakora handu maikarite ri ngona ni marehera kahora ti na fujo ri akuria maima maima na fujo ah mathi ya kahora oi na reke kora teika rĩu rĩa metuaga atĩ matinĩ maranjĩtie rĩu mokire live ti mũndũ enda kũnyona ngoma ĩkĩrĩ gũkũ andũ maigaga caitani ti kĩhĩa warĩkia form 4 nĩ wakĩnyita cihi nĩ ũgũthiĩ nambere na mathomo kĩrĩ wega gĩarĩkĩ mekĩra ngai matũkareke nyingatwo gũkũ tondũ ha ndaingatwo gũkũ ndaire gwa ndaingatwo gũkũ tiwe rĩu ũtinda ũgĩtũma andũ moke mani save ngĩĩ ũraga I will make sure that I will kill myself and nobody is going to save me. Toru guthieku. Na ikato school ya mbere. Usaka ikato ya kere kwathe. Haya bado na possibility. Toru githu gu ndake na B. Na githu ri dai na C plus. Eh hau no agereti. Ni ndagereti. No ri mathabu dai na D. Na ko basi dai na D. Anya mwe gwe ta woke mystery. Ka bakyo ni tuti ariega. Kwaja na toyo ratu yora kamera ri. Ora kenda ri mwega. Nĩthacia ngai njiguaga makiuga ngai arĩ maga na macembe matuhu na ihuti rĩkarĩka na wake ũragio nĩ matharara na ũgakorwo wĩna ũrugarĩ rũcinĩ rĩu rĩ 2004 nĩguo ndathire college I was 19 years rĩu ona from 14 to 19 years I've been a very depressed kid kũu niĩ ona ndirĩ na wĩra ona cukuru itakĩkorwo ndĩnĩkoo curricular activities did not have that time no rĩu onena thimũ ũyũ wakwa rĩ nĩ anegenagia mũno na kũhe stress na kũripoti mũciĩ maũndũ matarĩ ho tarĩu ũguo ndaima nja wa cukuru ndathiĩ wĩkaga shopping rĩ akahũra thimũ mũciĩ kaiga nyoka hiũ na gũkũ ndathomaga atũraga taũni ategaga okaga gũkũ mũrĩu atĩ njoka cukuru ndĩ mũrĩu ana wamenya andũ matigage gũthaka na ciana nĩ tondũ wa gũtindaga agĩinsisti njoka cukuru ndĩ mũrĩu rĩ mũthenya ĩmwe ndaigĩ ngũthiĩ kũnyua ĩyo njohi na ndũrĩ wanyua ndianyuĩte 2006
around May. Nigodacokire gwa cucu. May April kana May. Na riu na ni na miss period me yana na imagine that dahana ta mu. You are so innocent. Yeah, didame riga he ni baby ni homono imbalance ni siguka. Ku benda gwatirie. Tu ni gethie gwa cucu. Ikuya kuya. Arrogant madams and their sex hungry husbands. Ame manyo netie pepe. Ile igwa nigeria makiga showing me pepe. Yeah, I will show you Pepe. Eh. Those people have shown me Pepe. Tatu kwade kwira nyumba ni ni ko ri muritu muno. Ri uraikara nyumba rimwe ndarenda wagi na muthuri wake. Ni arona to kumutunya muthuri. Ni ndakugeithia murori wakwa, choke ngunyite ugeni thini wa tabara itu ya muthenya wa umuthi. Ni jitungu wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu uthiite nambe na gutunyitirira na kurugama hamwe na ithuĩ na njĩra ya gusubscribe, gushare na gucomment. Ngwĩraga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũteithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ tũrĩa kũhoteteka. Na nĩ wathiĩ nambe gũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra iria citũ tũkũharĩrĩirie. Ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa kũgegia na rwa kũmakania na ningĩ no nyende ũrũthikĩrĩrie nĩgetha ũkorwo ũkĩigua. Andũ mageraga thĩinĩ wa ũtũũro makagera maũndũ maritũ, mationaga mũndũ wa kũmathikĩrĩria, mationaga mũndũ wa kũma-understand. Na mostly ithuĩ twagĩa kanya nĩ kũmajaji tũmajajagi tũtimanengagĩra chance ya kũmathikĩrĩria nĩgetha tũmenye ruo rũrĩa maragerera. Na twarĩkia kũmenya maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera, tũgakorwo tũkĩmenya nĩ twahĩtirie gũkorwo tũkĩmatuĩra ciira na njĩra ĩrĩa ĩterekereire. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie rũgano rũrĩa twĩna ruo haha, nĩgetha ũthikĩrĩrie na tũkĩrĩkĩrĩria, ningĩ no gũthoma oro kaũndũ. Karibu sana. Mwirori wako tura ndakwĩra ndĩna mũgeni wakwa na nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa studio ĩno ĩ haha. The good thing mwatũngana handũ oro hothe rĩ nĩ studio. Ũhoro waku? Ũikarĩte atĩa Esther? Ndĩ thayũ na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Welcome. Thank you. Na tokwo tũgĩtũngana nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ maya me mothe. Hihi nĩ ũrĩ wagĩa na kanya ga gũkorwo ũkĩaria handũ ũrerorerwo nĩ andũ? Asa. Iria bere. Iria bere na nwami ari gwikara thi na mundu ta MC ngugi wa Karanja wa kuifanga. It's a privilege. Yeah, I am really humbled. Yeah. Ni tocokeria Ngai ngatho. What is your dream? We kana kanini dream yaku yari gwatuika ki? Ndenda gwatuika media personality. Then actually role model wakwa ari Esther Githui. No mena Margaret Mutungi. I remember. Yeah, twagwite TV day class 7. I liked that lady. Ndendaga gatuĩka mũndũ wa media na ngacaria Esther Githui. Nĩ ndendete gwatuĩka pilot. No guo karo ndragi pilot program. Yeah, you are the pilot. Ni ora pilot. You are doing good. Thank you. Yeah. Ndikigeithia re maraturero magaithie ukimere witagwa atia na umite ku. Mwirore njitagwo Esther wa Maitha kana Nyoka Fi. No nyendete mũno gwĩtwo Nyoka Fi. Ndĩ mũcera wa Mbare ya Mũita. Gwitũ nĩ kandaraka hainĩ ngahika Maragwa. Ndikĩhikĩtie kwa Mbare ya Angari ya Angari ndĩhikĩte kwa Angari a Mbare ya Mũkũnga. Macio mothe nĩ wĩtheranĩtie mothe. Nĩ gwĩtambũra. Nĩ gwĩtambũrũkia. Rĩu nĩkuo rĩu hikĩte kwa Angari a Mbare ya Mũkũnga. Kũrĩa kwĩ marigũ maingĩ. Marigũ maingĩ piũ Maragwa. O hau hakuhĩ na Rami. Ũngĩkinya Rami ũhũre huhe kĩhũni nĩ ngũkũgĩra o hau. Rĩu rĩ, nĩ wĩrĩga kũhe rũgano rwa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgereire. Wanjĩra ũciarĩirwo Kandara na ũgakũrĩra kũu ũguo. Na nĩ ũkoretwo ũkĩnjĩra mathĩna mamwe wanakorwo ũgĩtũngana namo nginya kũndũ andũ manakorwo akiuga atĩ wee wĩ devil worshipper. Wanajĩra kĩndũ ta kĩu ũguo. Rĩu nĩkĩo gĩatũma ngwĩte nĩgetha ũtũtarĩrie. Ona tũkwenda kũmenya hihi ũrĩa ũkĩreretwo na ũrĩa mũreretwo kwanyu hihi ũtũhutĩrie ndagĩka cigana ũna ũrĩa mũreretwo na ũrĩa ũkũrĩte. Then tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa story ĩrĩa yatũrehe mũthenya ũmũthĩ. Ndĩ first born in a family ya ciana ithatũ. Ndĩ ga sister na ka brother. Tũreretwo wega. It's just a humble beginning. Ndathomeire gacukuru ke hau getagwo Waitua primary. Waitua? Getagwo Waitua primary kuma 1991 nginya 1998. Kũu ndathianagia na mĩaka 1998 ndakĩrĩ class 8. I was always on top of my class. We nĩ wakorwo wĩ top? Always. Nĩ ndiĩ ndacindwo. Hĩndĩ ĩyo twendagĩrwo max 700 KCPE. Kũu ndagĩkire KCPE.
na nginyita 472 eh hau no ageretie congratulations eh dia yeah. Ikohoto ni kuga ati ngicoka ngituika admitted in one of the best girls school in Murang'a county but I beg to withhold the name of the school. Mm-hmm. Yeah. Okay. Liu, why gira thini wa thukuru because how ni hostel did him. Why gira thini wa form 1 ri. Ni ati agwathire mwana u ni very bright na ni gira thini wa form 1. Hi utoro wa kwi gira thini wa form 1 wa hanire atia. Ndwari mwega. Mm-hmm. Actually daikalire in the within 2 weeks. Mm. Kio ndu giokire gikituika ndangihana mundu ta wa possess. Mm-hmm. You are possessed. Yeah. Todo riu daba ya todo toikare biki ya bere biki ya kire ari mumakia bia ukakirathi. Ko before we ukwakoreto wi mundu mwega wi sawa ndu na thina. No igira form 1. Mhm. Ki undu ku giki happen. Giana tata tuika mundu possessed. Giabia da koragwo dey very sad. For no reason ge ndika kirathi the gabia kulira na ndiramya kire kirandiria. Kasoka at 1.2 kirathi tugithoma ri ni ndaimaga kirathi. Gadiga ikara kiharo ya mwalimu anaji magithoma kirathi ya mwalimu in the middle of a lesson gadiga ikara thi kiharo uko kiro guo gathie na namenya guo ndireka ndiramenya tondu ndu ndathi ndaikara thi wa kiharo gatagatiri ngaikara we kahinda gacoka ru ngihana ta unyuma toro riu ngiukira ngikirora ngona ai arimu na arutwo the mathiururukiirie riu ngamoria what's happening the last time I checked I was in class. Now I'm here. Now I'm here. Nikidreka haha. So those were very confusing. Ne mono in a week less than the career that we na week the two and week ya gatatu. Na maundu macio ni mabiriria. Riu ngarigagwo niki. Na riu rathoreka nginya friends. Yeah. Riu ngarigagwo niki gikirathi na mbere. Gacoka riu gatuika so withdrawn nginya ngiremo ni nginya utuku nderagwo ni student ya tiriri. Ni da struggleaga na andu. Toro. We utuku ugastrago na andu eh ati andu nderaga ati ku marenda tuthie ndi guthie mhm eh no riu no na maundu macio mothe ndireka ndiramenya riu ndoka kwirwo ni kwirwo maundu macio mothe ndirakwa ni uria nderagwo ni student uria ndekaga koko in this state ya maundu macio ndekaga vituko icio ciothe ri ndiemenyaga riu no ambiria vituko hi arimu mambirie kwoyo horo ucio na njira hanate na aria murigicanirie nao arimu maiga ade possessed ndage makaiga aga fati uko ndethini wa asylum na riu andu aciu na makiambia kuhoya mhm makiambia kuhoya makiuga ngai akimera kuringana na uguo uria maigire ngai akimera ngoma iguku akimera ririkanaga okay tugithie uguo na vituko icio riu ngai makira riu ngienda amenyeretwo mwari mwana ngenya ngiwe kathira atindanagira na nie na ndathiaga specifically rugura mutu cio wari wa mukinduri ndigariganirwo hau ngiethi ya muti ni ungi na wari kiharo gatagati mhm hau ni ndathi aga ikarathi rimwe ka makangora rimwe gakoma ngari rio ndakomete ati ngai ameraga ati ndithi nguragwo hindi nyoka ti ameraga wi nyoka It was a very hard yari kaida karito muno muturire-ini wakwa riu nona arimu ni mambiye kumenyera riu nginya andu acio makiuga ati riu monio revelation kuna the worshipper from wanu na nyoka fi and he is there on a mission kumuturireke wambiye kuritoha like stigma from ni kiru wabiririe kwirwa ati riu we the worshipper riu nona makiuga kiuga na gweta in a setup ya thukuru what happens riu ikaraga we ikari ni stigma riu no era ya we the worshipper kwagire na kiria kwagire na weekend challenge Mhm. Sikuru adiru amya wike chai jo yadwa siu mahoyaga. Makahoya makahoya makonio sioneki. Kija kumona gyo sioneki. Nimona gyo sioneki. And reka juga maudu maria mahabenaga tu turia nini matu affectaga up to date tondu ni weather riu na okay I don't meet with anybody. Ni weather odo thuye ginya laisi. I hate that talking. That tongue talking thing. It has very bad memories. Then I work your go. Turu mari basika ku naga kataraina. Makoiga te ni monio. Ati de the worship. Gomai guku. Uriere. Muturi oke ito ha pio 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 asia ari mo ri makan. Ari mo mara guteithiriria. Everybody is confused like I am. Turu mwali mo ajita ka juri atri ni kikira dina bere. Kwanyu ni kuri andu magurukaga. Deputy principal ni gwajuririe mhm ngimura sa gwito ti ndi ndasemye na muguruki kija but you acting like you are possessed are you okay ngima yes I'm okay riu ri andonire muturenyu rai tu hamuno ri ndambirie kwimena riu ndi na arata
ndaigira dining hall othe makora siu ndingithie tondu matirakira ndebo watch by their midst ni mabije ginya kura ndomu ndirakoma ndiika na no ameye ndu ndomu uraikara weiki eh ni ndirakimagio tuku butuku ni ndi ndari marito hiri tuku muno ku mabije kura magathia magakomaga na ni wamya in girls schools matitikiritio unyi ndangira ga maisa makwa ndiika ndathi gutahira mai tapu ine na ndo makehero the we hidio no urathoma no Don't go to the pressure. I'm just there. The damn you will be a quick cradina, but I will kill the quicker they guess. Idia Gayuria trade Niki Cradina, but only day with the nom. But the man I give mother directly, Nikuru Jirago. Kuwa Nadiam Yaganiku and Yamara Henia, Kani Mamara Jira. No, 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 Mati Jenia. No, on a principle, they are the revelation you had was you immediately. Prince Bonia near Hania Teotica, very career, Agituka Murmuno Halinie, Vianeja Taga of Siak, Akahora, Kimakoka, Ikrahu, Ahoraga, and you by a fan in your dear Raga. I was so called in a name called my affair. Eh, you were hung at the Ajagari at the little dim with who has sent me. Dometono Ko, on which mission, name mission, and Eko Deku, the theatre Korea, you need a well made. I don't know what you are talking about. Akahora. I don't know what you are talking about. Ari amangida ithia mahoe at least ngaya meke akathi na mbere ri majita de worshiper uhuh uru narugiaga ru handu hakurira riu ngiambia gute ngiu desi ngiuga ru no ndiyuragire kogo ndai makirathi rimwe handu aguthi ru ngwa mukindurire ngathi ndomu tondu he ndomu itahingagwo na tondu gutikona ceiling ndomu ri ni mafau masuhite ri ndoda kuita na tai na ndingia itire eh no wageretie muno ni ndoheire tai muthenyo mwe na ngai haicagi tondu akamagitanda ke iguru But matron ya giuka ya ke intercept ai koroki ne menyere da kuyuraga eh ni amenyire riu na to ndagiya maita matatu ngai nake no amaiga ni tagere ki ndiyuraga o ndathie o ndathie ku ndona riu ndi haku riu ndahoya ta iwega matron ya goka ageka riu akiona riu akiona ndiratuika ndi just myself riu anyona gathiete that direction agoka ihenya eh nginya riu nginya andu akiambia kuhingaga ndomu He didn't know how to get a mode of my mother, they know how to roll. Hena Mudresi, Masoka Nakura, Mushi, Moria, do a family, Niki Kerario, Yokanahi, Niguacoreto, Hana, Sierra Kudemarero. Asa. Niki Kagi, the Yamero. Dewey. Dewey, Niki Kagi, the Yam. You can hear Guzia, Canadig, Yana, Hitamata, and other right words. Kana duria magihota go proof eh kana go proof to runa me ru duria woka ni ati de worshipper and everybody in the school stood with that gutio doge mudo agesi ru na da mati ko na ta de muguruki ne mati ku ga de muguruki makiga de worshipper makiga de worshipper hideo no rari ya nao na no raikara nao asa da ikara ga de ika wi kisoro I had so much on my mind so I gonna dig ya menyire ati ndaikara de ika I think we were so many of us inside ikirathi kirathi ndaigarande ndokoya kwaigirwo handu iika iika ugu haha mbere piu iika nigetha ndagitua kuma ngai kaima itegũti ndangĩgia andu rĩu rĩ tondu gũtikĩra itatheko rĩ arutwo nĩ maikara magĩkũrorangaga ũguo kĩrathi ĩni wokĩra magakorwo ũguo ngĩenda atĩ ndakĩenda nginya andu nginya ngĩtuĩka nĩta ndĩra-distract mathomo What happened? Do those you need Asia Kuna Masoka Komena? And it was a school first term. Do the first time Yale that you won't know Madina Mas. It was only 2 months, but it was a very long time for me. You need Akina Musiri, give her trade, not all Germany or Guabio Royoli. To carry out to a family, give me, I need the mummy Sagamonoi. You know, Yeda Guzama Sukuru, Joker Day School, Yukagio Mudena. Any excuse here, Daddy Nile. The way, Mamma Kijira, the dog is a musukuru, to have a new school fish yam wakamugima. Coco squeal and daddy quite a school fish yam wakamugima. Oh, Mosu and Avatanazome.
I was in a fix. Rä u ndingĩtiga mbeca cukuru arabu na ndarigwo rä u ngwambia kå mera atĩa kå mera nä kä gĩthiaga na mbere na namea rä u ndathiä ndacoka må ciä aparenti ndacoka må ciä kä å ndå gä kenyitaga cukuru gä tianå magä ra må ciä we we må ciä wä sawa ndakoragwo ndä sawa no acokire å kä mera what is happening asa I think up to date na gutii mundu munya kiria giathia na mbere thiini wa muturire wakwa because I was not given the chance before even we reached there because of the tukinyite hau uguo ri hihi thukuru wacoka gwathiete ni wacoka term 2 ndacoka term 2 na gwathuka biyu na turi o kuu thukuru term 2 ri ngari ya thukuru igithii trip no me term 2 term ya events kuna sports ki igithii event muthenya umwe ĩgĩ coka rĩ kĩ gĩa na accident warĩ hau ndiarĩ ho niĩ ndingĩ akorirwo ndĩ ĩni part of itagũ takĩ mũndũ wanyendaga I was not in any group ndiarĩ of ĩgĩ coka kĩ gĩa accident yagĩ accident andũ atano magĩkua including the driver rĩ u nona rĩ u ũrathiĩ ũrĩa wa andũ acio nĩ wahinga rĩ u ene watuĩka nĩ wa moya niĩ ndama sacrifice nä ndirikanaga mbathi ĩyo yagwa principal mbara ĩrĩa ahå rire ndikariganä rwo ahå ri akä nja nå å cio wanjä tie kä mä oyo ndetio nå kä hå rwo cukuru nakuo gå gä tuä ka gå tirä ikarä ka makä makiuma cukuru na mathägä makiuga mathigå ikaraga kå u cukuru ndä kuo ä hä ndä ä yo å tirä må ndå wä må ciä gå tirä må ndå na rä u maå ndå maya mahapeni å guo bituko kä kä å guo rä tamu ä yå ka gå thira nä guo å ndå å cio wahapenire gå thura gå kona kainda karitå må no bandå gå tuä gå ikara wä ika andå gå kå rä ra å guo rä u nona rä u tamu ä yå ka gå thira ngari nä agä a na rä u rä a ngari yagä rä cukuru gå gä tuä ka rä u gå tirä ikarä ka ciana ciarega gå thiä nginya kä rathi itaumä te kå u matigä å ndå megwä ka magä thä reta nä nginya kwä ta aciari mamagä re mainå ke rä u niä njikar te rä u nä niä ndä racirie andå atano na rä u nä niä rä u nä niä rä u the cause of everything in that school you can imagine å rä a kwahanaga the stigma kä rä u na nginya ngä tiga kå rä a rä u arimå matirakå ingata matiranyingata rä u onakorwo nä mekå nyingata rä mekå hå thä ra kä ndå ngä ingata mwana atiuge nä devotion but you can be sued ya rä u rä rä u mwarimå ngä cia principal akä ona atä rä rä ndakå risk må tå rä re ya ciana magana matano nä å ndå wa mwana å mwe and later in life rä a ndatuä kire må ciari rä ndä acokire kå understand rä u rä nä atä nä action rä kw atä kire akä ni expel on grounds of mental instability aciräku nä marä mamenya wä na å ndå mento hä ndä ä yo aca mamenyire må thenya å cio ndainå kio må thenya ndainå kio ndaingatwo cukuru rä wainå kirio na mbathi na mbathi ndingä rekwo nyinå ke ndä ikaingä hitä ra njä ra kana ndä gå thithiä ngari matingä ariskire rä u ndainå kio na mbathi ä yo ciarä mbathi igä rä cukuru inå kio na mbathi ä yo ä ngä na ndereba å cio å ngä nä we wanyinå kirie å rä a watigarä te rä u niä ngänake athiä etigä rä te ndå ka må sacrifice twarä na mwarimå å mwe twarä na mwarimå å rä a warä wa discipline nä we twarä nake rä u nä agä thire tå gä kinya må ciä tå indo twakwa niä ndarä må tukanire niä nawa mä a ndäbomå nä ndiacanå raga njuä rä ndiacanåragandiamenya nä gä ngä athiä na mbere ndiahå raga nguo ndaikaraga å guo tondå ona ndiakomaga togå kä raga nogete kawacimbithagia å tukå na kå rä kå rä ikambaine nyonaga ta ya andå mangä raga magathiä kå ndutithia wä ra wa wana okagä ra ä må nogu ni ndaikaraga ndä må nogu ndaikaraga ndä må nogu ndaikaraga ndaya koragwo nogete må no ngå cia tondå å guo ndacitaragå raga na andå å tukå rä na ndiå gå rä a maimagana nä kä moka na nä kä må reka nao å tukå gå citaragwo kå u nderagwo atä ndatinda twanegenanagia nao ndi arutwo manjä raga no we ndå amenyaga ndiamenyaga haya rä u nä wacokio nä wakinya må ciä må ciä aciari mek nä mareherwo må gå rå ki ona ti må gå rå ki må ciä ndainå kio ndä ndeboyandä ngirwo ä no nä getha ndå kerwo no matienda kwandä ka nä ndemoimatingä andä ka å guo rä u rä inå ka må ciä rä u aciarireke mamake rä u ndoragio wa maitha wathire cukuru gå tuä ka gå hoya ngoba nä maå ndå marä kå maya wathire å kä ambä rä ria na kå u na tå kå rerire kanitha-inä nä maå ndå marä yani they were confused rä u nginya makä he å horo wa accident ä yo yahapenire na nä ramä na nä ni first suspect koguo må ciä gå kä gä a na confusion gä tarä gä a kawaida rä u rä baba må ciari akä rakara
nyukurakara uri the school gija mwaka mugima mwana acokaga na gucokia thutha ni term ya mbere thari among the last 5 like the school among the top term ya mbere among the last tam ya kaidia ko ndakwendaga kigeranio ni getha tukihiga ni da expect tukihiga to dan gratia dwa school mari mahige friday tukigia kigeranio na ningi nokio mbere ando matahigite na kia ni okiguliza uti sio kali dali na balas dali na ba 20 No, ni kwagiye na rera rina heho muno. Attitude igicenjia. Igicenjia. Ndu baba ni arakarire. Ara namya biri maraga ni mana atama na punish the whole family. Ku ari arakarire. Ndarenda kuigua handu ndiragwe to. Yani guti mundu rakwe chance aguthikiriria ku niki kiuru. Guthiaga atia. Guti mundu rakwe chance ya gwika uguo. Ndu ni ma kira verdict ni kurega ndaregire guthoma. Ni gubanga ndabangite kwana ngabia cia baba cukuru. Toro ndi ati ndathire cukuru ngitua ngitua muguruki ni mara suspect we na kiria ball asa Lewi masoka gwika masoka ta ko decide mu muci ndige kara that time yo the muci na mathina maingi ginya gwikinya handu ngirwo tondu ni none kiria amenya bia ni cire thina kuone kari thie gathuku memenya bia ni cire ruo ni dari kanini ni meka poti I don't know ri ajigana na meka that 6 imagine meka poti ndaiganaga atia riu ngiuga riu ngirwo thie twaciĩtaga mburi gũthiĩ kahũa andũ aya mokire atĩ nĩ magathiĩ kahũa gũkũ estate-inĩ gũtua kahũa magathiĩ mathimagwo na marebe rĩu niĩ ona ndingĩihũririe irebe ndarĩhagwo nuthu tondũ no nduire irebe nuthu rĩu gũkĩraga tene rĩmwe tũgathiĩ tũkaurĩrwo hĩndĩ maũndũ maya no marakũgia wĩ mũciĩ ĩ nĩ ndĩrarigwo mũno nĩkĩĩ gĩathire na mbere ona ndĩ mũciĩ ndagetie kwĩyũ nĩndageirie kwĩyũraga hĩndĩ ĩngĩ kwaurire mbura nene mũno irima rĩkĩihũra iga o irima rĩu nĩ ndaihũru rĩu no ngũthiĩ ngũthiĩ tu ndĩ ikie makiuga nĩ moke nĩ makore niĩ nĩ ndarire kĩ maĩ igũrũ rĩu niĩ rĩ ndĩ hakuhĩ rĩu gwĩka atĩ ndutĩtie nditithie ndiĩ ndaigĩthie matoretie rĩ kunĩke rĩ mũtumia akiuma nagu agĩthia he wa maitha kaugire wĩikũrũke wĩ ika mĩcarie kĩ backfire rĩu niĩ rĩu tũgĩikara mũciĩ na mathĩna macio rĩu kũigua gũti mũndũ enda gũgũthikĩrĩria no guka hĩndĩ warĩ muoyo baba guka nĩ anjĩtaga na nĩ arĩ very much interested akanjũria wa maitha toka haha nĩ kĩĩ gĩathire nĩ kĩĩ gĩathiaga na mbere niĩ ngamwĩkarĩgwo na ngamwĩkarĩgwo no onake guka rĩ ndamũhe rĩ akira ngona he has gotten lost in thought na ndarenda kwaria ũcio nowe mũndũ ũrĩa wagĩire na the version ya rũgano rwakwa kuma kũrĩ niĩ ĩĩ no onake rĩ gũtirĩ mũndũ erire no nĩ agerie kwaria na baba na akĩmwĩra ahe chance ĩngĩ one kana nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngwĩtĩkĩra gũthoma na baba na agĩtĩkĩra rĩu mwaka wa 1999 ndwagĩthira ũguo na mathĩna macio na ma-stress macio rĩu ngĩrwo rĩu mwaka wa 2000 rĩ ngĩrwo January thiĩ cukuru hau mũciĩ ĩtagwo mũgeca na hau mũrĩmo wa gwitũ ngĩthiĩ rĩu ngĩka ĩtagwo atĩa na mũndũ ekaga nĩgetha aingĩrie cukuru na amazingly ndiacokirio form 1 Wetor home too. Yare ngobe muno ndahitukire. Ndaire di what is biology, what is chemistry? This is ye mundu oragi. Importance of biology. Biology. Botany niki. Ehe. Tuchi je ndamenyaga. Ndaharago kaundu na ndina ma stress macio mbo. Riu nie ngitwika admitted form 2. School no jero day school. Tugithi ngigurirwo ngigura uniform. Baba ngigura uniform na kiria school fees. Baba ndatiga ya balance. Ari ha school fees ya ku ari ha ya tam ngima de da go risk ku ri ha ya ta ya mwaka ri ki ehe de da go risk ku ri ha ya mwaka ri ki ehe school na dadi raigwa ni day school adwa ya aige me guko school ino ri they are from around our area na daiga to school da thema ti akimenya itura ri waigato ni kuhoya ngoba ri no na ri adwa ri othe ndakora ku school ri 90% ni moi karugano kare gato ri nyika to school kogo bado na school no dadi day school the stigma was still there to ndona matienda muno kwa society na nie na ri mo ndakora handu maikarite ri ngona ni marehera kahora ti na fujo ri akuri ya maima maima na fujo ah mathi akahora Pai na reke kora deika. Pai na reke kora deika. Riu ri. No riu
I buried myself in books. From Tunakua, I was on top of, I was among the Dakorago among the first five. Could that is Kuruja? Dakanetamuno, Tonari would chance Neoka, the good three doggy. Dirama, my Dakun, and I got a Dakun, you thoma with the Goma Pew. Well, me give them my Yaka, you don't have Dirama and my Dakun. They do when you took it in the morning. They ended the morning, Marira. According to me, they would need the Agua Deica. But I was among the top in my class. Dark and Agamon Nigoma. Needed a Tamun of Uzoma. Daddy formed the deed. Second time, but form three. I think second times are just hectic times for me. Second time, Ray. Coco, this good or daddy, ready, had Baltimore. Baggy different, much Korea, Dazo Magira. And Buga, I don't know, you got Satan, it's a hey, what? Ni on a yard, you go Marazia. Dabirege tense. Na geharidia ukiona kai marathi ku niko marathi ku uthaga friendly match no za ni ndamenyaga undu ya meguthi ku meguthi na meguthi mahoe ndeto ciakwa yule msichana I alikuwa expect kuja divorce pali kuja kwetu shule maheoda na niko gwathi na mbere maheoda to sia mana sia mahe ni ginyora wa sacrifice re eh na ndetu aga nyoka ndetu aga zebra ndetu aga nyau ndaga bagata nyau maundu mai atene wetuaga nyoka getu a zebra na getu a nyau eh da transformaga leo sia nyaka sia kesku na guyo tari uri otari wona to nona mathi kuria ni mero ni acio na kuringana wasi batingi mahenia to ni otaikaraga nao na mariu na dau gaturu kohoro kali gu sacrifice andu a watano an maiga ati maiga maragia horo cia na guo ruingi muno Mimi mchana alitulia watu wetu watano. We, tu magiuka shukuru. Naona dira turaga the top of my class, they bado among the best in the class. Ni form 2 the first time ya form 3. Second time ya form 3 tigo mathi moka. Ya kestiki mana rio yoka. Rio ria metu agati matini maraje ti rio mboki the live. Ti mudo da kunyona. Goma ikere guku. Where? Who was okay? No matter who could work on a good gig, we got what the enough. One of my mother, Maradina Bere, Utimur, there, and with the Domosier. Utimura, with chance, Utimura would get it. You're out there, and why I get with Oma. Give my weed yet, and why you were with Mokora. The Mokora, toy, eh? It was Jacara. I would take a cute monam to Muritu. I took an eranga, dear. Only a mudo, oh, I want a gradual. No, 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 Kamu nak kuliah asyik mak kita nak rutu eri. Eh. Hmm. Ini kuku kiki anak gua ya asyik. Nanti di sekolah ini mana jawab ni biologi. Asyik ini nak mak kita principal pressure. Ani kata itu kuru. Si anak jawab sih gua mak kuduk mana kuna mudo dewa siapa. Na ana sakri ana orang gizi adu. Ana he ana adu. Kenapa tu siapa kui iya si aliyo? Kenapa tu siapa si aliyo? Lu de si itu kuru nasi around. Ruh ginyaku itu orang rumah. Mamu ani mati gua ga. Ni ada banyak kan ni mai gua. Tuh nanti mau doa aje. Nau tu mau doa korang je. Nau tu mau doa aje di dia. Kau kena ruh kau nama gua dia. Aga mego tu irali. No ni dari dia kan imun no hidup. Kau kini hari doru principal kita biologi. Esemania ni kita dari kau udogi kata awu. Kau nak kini biologi esemania. Eh itu media siapa mahu kata awu kata sukuru. Biologi, kalau nak gemar biologi ni, ok. Ini kira orang yang ada. Kita kira kalau ibu kali kerja kita tahu, kita orang ada kita tahu ok. Tapi dia kalau ada kita tahu ok. Tiap hari, aku tidak lagi tu madu makan manis sebagai orang. I will make sure that I will kill myself and nobody is going to save me. Taruh gua dia ku. Nampak kita sekolah ya, beres. Saya kata orang yang ada for the same reason. Okay, biologi, mai kali ada mai giliat ya. Gaya kita dalam modul mesti nua biologi. Gaya kita kira adu. Akemera mahure thimukuria ndathomaga maheo horo ni the principal matigane na musene wa ciana
Rä u principal nake akä hutio nä ngai o å rä a o å rä a wahå raga akä hutio nä ngai akä mera mwana å cio rä niä gå tiå handå ndä ndaigua nä ahoyaga ngoma actually twamwä kire atä tondå arä na home sickness atåma agä na depression nä kä o twamwndamw experia arä a cukuru yakugä na kwao må ciä å cio akä hå thå rwo nä ngai akä hå thå rwo nä ngai na njä ra nene må no o rä a wagå tuthå raga å rä a wahå raga ringä ka ä å cio nä wahå thä ngai kä rä a gä atä nä igä å gå nani no reke njuge ngai nä arutaga wä ra behind the scenes ngai nä akorwo akä ruta wä ra må ingä må no rä u nona rä u ndäingatirwo må cemani wa mbiå njä gä thirä ra hau na ngä ikara cukuru no wona tondå ndaikara cukuru rä bado ona rä u ndå ngä erä ci maå ndå maya student merwo megå ikara namo koguo ä gia rä u ndaikara cukuru ngä tiga nginya rä u nä ndathiaga ciu hau mbere ciu makä ndega gä ikara å guo rä u ngä tuä ka mathoma makwa rä u magä coka thä rä kä torwa rä u ä no nä yo ä no nä yoka rä u ngarigwo atä rä kaingä å ndå ä gä gathira rä rä u ningä gä gä coka thä rä u yakwa ä gä coka thä form three kuma second term ngä mboeka nä må tå rä re I was tired hä ndä ä yo tukå no å rarä ma hä ndä ä yo ndatigä kä å ndå kä u gä arä kenia betaga ndä kå rä a ndarä boarding ndacoka må ciä never affected me again so rä u rä u waco nä å kå rä kia form four ndarä kirie na ngä nyita ci no tio ndendaga kå nyita cita kä rä njuru yakä rä ti njå ru ti njå ru yarä mbaitha nä ndagä ire kå nyita cialafu withall that pressure yani ngä nä ndawa nä njä kå nyita ci rä u rä hena gå tirä må ndå rwa nä wahoyaga ä nä ndahoyaga nä aigua wä na break through aca waigua gå kå nyita ndå ngä igwa wä na break through tondå maå ndå marä a ma depression na ndå na ndå raelewa uä rä wi njui nini na endelea å kaigua nä kä å ndå kä rä kå gä kä anå mä ä ndathiä cukuru yangä ningä ndoka å guo ningä hau nä kä gäamä ä team ä no tuä kä rathiä gå thaka bendi maci na kå u hihi nä wakoragwo hihi we maå ndå maya weciragia maimaga nakå wehe å ndå weciragĩria tha icio gå tiå ndå ndeciragia ndiamenyaga nä kä gä athiaga na mbere ndingä ahotire gwä cia tondå ona mä aka ndagä na mä nini må no ndingä ahotire gwä ta gå thä nja å ndå å cio menye ndä ngä kä raria kä rä a kå guo kä rwo rä u ndiarä na gå kå å cio warä kia form four nä wakä nyita cihi nä å gå thiä na mbere na mathomo ndendaga gwä ka mass communication tondå ndorangagia cio iangä rorä u ndä na cirä no njä kire kä ndå gä tagwo bridging something bridging courses haya bado na possibility tondå gä thå ngå ndakä na b na gä thå ndarä na c plus ä hau nä wageretie ä ndageretie no rä u mathabu ndarä na d na commerce ndarä na d anyamå ä ngä gwä tagwo chemistry kamakä ona ithuä tå tiarä ega kwanja ona tå yå ratuä ora kamera rä onake ndarä mwega nä cia ngai njiguaga makiuga ngai arä maga na macembe matuhu na ihuti rä karä ka na wake aragio nä matharara na å gakorwo wä na å rugarä rå cinä rä u rä mwaki wa itwo nä matharara wenagakorwona rå cinä wathiä wahuhia må hu kaigua nä må hiå wa ngai å koragwo hua na å guo ya ma ngai tu wa gå thakä rwo nä wathiä college wathiä gwä ka atä a college we niä ngå gä ka må ndå wa family a relative akiuga atä rä rä thiä ngeke nyamå ä tagwo business administration na we å renda mass communication rä u ndä na ndi araiga thiä ngeke business administration arä mwarimå kå u ndarä thiä college ndä na mathabu ndina ndä na commerce d å thiä weke course ya business another torture na gå kä insisto nä å gwä ka matu ndå raheo chance it was I take it or leave it na tondå ndä rakenda gå ikara må ciä ndenda gå thoma ta andå arä a gä nä ndamenyaga nä ndamenyaga ndathiä kå hure ndona å rä a kwo cigana ndamenyaga nä ngå thoma ä niä nä ngoo ndä very aggressive and you believe in yourself yeah a lot na rä u ningä kå u wathiä gå tå ngana andå nginya må towaine matoä nginyaga kä ci karä a kangä rä u kå u kä ndå kä rä a gä athire na mbere rä ndendatibu å yå waiga ndwarwo kå u rä ndimenyaga mission yake yarä rä kå tondå that guy made my life a living hell niä rä u ndimenyaga nä kä ameneire ndiå ä watwarwo kå u kaä rä a ä tekire ndakori ndaripotire ndä må cenere rä u ngä kinya kå u rä ndakå ria andå thä rä mwairä tw gateman cooks cleaners na arimo their department I did not need to introduce myself moye atia mo riu kuriga riu no andu ni makwire to you are like tau riu to ni maiure to aria kwari mari riru atia to ndu cio no amakirie muno riu ngiona ngonaga riu to kinya weekend kuma jawa gate ni thina ndu etikirio ume gate man akarega ya ngothe maime no ni agatigwa kihanda kiona ha
heno ndutarathi wega andu ya hari undu meritwo wakwa mhm uri taramya ni uri ku ngacoka ndathi kirathi ari mo department yakwa ri ngona they are so indifferent towards me bona ari mo ne guria mundu mwarimu kiuria handu ha personalized attention ri ajira ngathi thome aga ifukure na chapter ki no ayagire ma personalized attention nyana gata me twari dawo yaga ngoma very to the head akoma kadi dige guka nyana ta yo very to wa ke si high school eh no riu de ku de yo ku kiria college a my relative ari yani he was very unfriendly na da tu ane akuwe da no horona aje ta gwake office ni kuthomera akage ni raimire ja sukuru ira urathie tauni urathie ta gwika ati ya ni umara ni kiro kire kwambia kuhura guku agake maundu maingire kaigo I niki kiuna mundu uyu but it's college during weekends you go to town to do some shopping na I don't know na ni kwenda na wina ka boyfriend hede yo ndiagete dina stress nyingi muno ma ndike uti kwena kwa boyfriend hede yo stress yari yana yana mya ni bigwa we na feelings si ya mundu asa arafu dali I think I was a depressed kid no dia menyaga no one was understanding you I was a very depressed kid from 14 years no one dakinya dali ke school dina 17 daikara mwaka wa 18 ija 2003 so mwaka wa 2004 niko ndathire college I was I think I was 19 years ulona from 14 to 19 years I've been a very depressed kid ko ni ona dina wira ona suku itake ko dey ndo dine ende ko kadikira activities did not have that time I was so depressed no ni ona dia menyaga hedi maudu ma no matira kugia ma utuko na kini mathi asa mathi yo ko ya dali high school ile ya mbere ko gutoka college de githo BA ni ditu kai that no the my subject majiko na ni maritu muno no riu ri ndienda ku let down fafa toru na mureti down maita mangi eh riu ndienda ku prove haha na ngai ni mwega kaida ka udeke school ya college ri I never got a fail ona dia tuke referred iga ni yesio the deck ri no riu ne na tibu yakwa ri ni anegenagia muno na ku stress na ku report muci maundu matari ho tariu ko dai maja wa school dathi kaga shopping ri akahura thimu muci kaiga nyoka hio na guku ndathomaga aturaga tauni ategaga oka guku emuriu ati joka school de muriu ano amenya andu matige guthaka na ciana eh ni tondu wa gutindaga insist joka school de muriu ri muthenya mandaige guthi kunywe yo joi na thuri wanywa ndianywete eh ndianywete do but with my stay in college do my best ma kwa mathi yako nyona me college hiki matigura ajo tigura jo kwe tiaru me ku kwe na me magura ga ku eh iko muno you just need to keep them company eh kiga ada ya matinda makija maka gwe ajo hi ri ni uturathi na umuthi na thoda ina stress nyige piu tondu ndu dira higa suku tathi ya na da family base da higa suku ri musika kwa very hostile uguti ndagenegenio ni ndihitukite tiete ni ngwite kigeranio no riu inegena yari mucii we nduthomaga ndinjiragwo wikaga njira no it was njiragwo you see njiragwo no cio uramwira no guti mundu wa kuhe chance ya kwe defend kudikana na ore ucio wa maheyaga ndeto ndangimahenia ai mundu wanyu ndangikuhenia we niwe wina mahitia na unona mena kahituri kari ndathite gwika high school mena kahituri kwoguo no marero high second kiria college ri not a surprise eh na guti mundu nda kunji riu ndagaya ku ndagaya gukana ngona the more ndirakana the more ura hanaginya toraira uri uraheana to ni mundu ni he's an elder ni he's supposed to be my elder ko go dige hota gukana to go gutika ni wendereka ati andira to muhenania ko it was his word against mine ni mona ni da dire ginywa joy na me da dire kire gini si dada to I was that ya breda ni na soda eh ya mbere ya mbere ajira soda na yake digwe ni yabia kugia murio kitigana na soda taino kire jeragwo ndehde ndairwo muno muthenya tondu nderagwo ni best yakwa taino ndaino kire maguaneire I was so stressed nya kunire uyu uheyanaga asa ndi kwari weekend agania menyire to ni ona garibat ku no wa yanire muci riu handu aige ndirarehe to ri aige ndehagwo sukuru gua ndirwo ni kuriyo kari kiendaga I don't know ehe ni kurikia college asa wathire atia tuwaje riu myaka ya college ri ya bereli ndathomire wega no riu towards the end of second term ya second year second term uro ingi eh second term ya second term is not a good term for me go gituika ndu mathi that term that second that makwa kiri that term ngondu mathi attachment college is ya mtti tti is kogo that term ndu mathi guthikiria attachment and death na ngona
No riu second amwitana thira ri ngita ibukuria give me specific ya a friend twa thoma nake ya costaga 2000 ukigia riu ni case na dieda case ino ekinyire my relative to ni age me blow it out of proportion during that the last month ya second tamre tukigatiro school fees the nog nyai mudu age clear school fees githike yo school fees yo thari ngiri ikumi kiro ni clear ni getha hote guthia attachment na to roda ndina thina ha ibukuria 2000 ri na haria kuria ndete ti ndori ti attachment ndari ndihwo riu ni ngika mathu makwa mana ihenya kiona ndo ku kwika ati case ino ya ifuku ithone ni kuria maundu matari mega jo ya ngirigire ha he school fees ino ndaheyo ndihe ngiri nyanya ndihe uyu ifuku yake ngirigito ni gugwa tukite ndimuhe ngirigire akagura ifuku wona ndathi attachment ri to ntwari ha ngiri ithano ri jo ya ngirigire kuma musara wakwa wa mbere njuke nikirie school fees wanyita Nika da gi soka za di jadi kana kona ke. Ani mata makwa ke kana makarika. Na makaingirana. Na makaingi eh wega biu. Saitari na kenu. We. Ugitu kan kurai wa insurance fee. Agithi ku ndihira usi my relative agithi ku ndihira agikora dina fees balance. Na na fafa mwiri te atiriri. Kugutina na fees balance. Ni athia kwa dina fees balance ya magana ya 2000. Ni thimu. Mbese isi tisi ora ke nyugaga. Eh ne ni wigire. Saithe dikwiraga atura ukwe muriu utiri undu ekaga ona ndathomaga riu no na no una ngiri cigiri ni cio aranyuaga hindi onde akoragwo roka sukuru akua ni irwe muriu maundu maiki maundu maiki ihenya ihenya ri aba akihuria baba thimu no ni ajite ni ajirete rucini na handu ajurie ni atine ati ndakie na mbia ajite sukuru na gathomera muno rucini ru athiga akwa ndina balance akinuma akijitaga ciugo njuru akijuragia kana ni guthoma nguthoma ati ni ni de duikite thina thini wa muci witu gutiri undu wakwa mwega ona ndigateithika ni ni duikite ni nguthinia baba ni nguthinia thinia muci witu tondu ndathire high school ngirega guthoma no ningi na ndoka kunyua ni kuiria kuwa ni yo muriu ke riu ngimenya hare guku ni gwathuka thea ndonire baba oka ngithira ngimenya uyu ndeto ahetwo Baba wani baba ido ni hash ni agi ahurite nginya mbere ya student ni thought I was not ready for a public humiliation ni giura e baba ido kire ni damu ona ugu akijitia mari thiti ma school fees ya dari hire dia mutu aye nginya dithiti yo ukiura digiathire oh digiathire mutu ido ndame adamu tu dithiti ona kuhure kuhura e kunyambania na haro hau na no ni college iwa ni yo public humiliation di kuhota ni giura ngithi kwa best ya kwa ikara wa na hostel ja wa thukuru na tondu guti na thimu ri guti muluga nyitire nginya na thimu ndie na thimu ni ndie na thimu hinde yo aba magira thukuru makia na ngadira coka akinuka muci ihuritie akaritia akarikia riu no athu no tuhakuria kuhinga agithia gitumana kiwanjo kenjirwo gwake ndikana kinye tabanyu ee iganye guthomithia mumaraya na uhoro wakwa na githomo ri turikaniria hau twarikaniria hau ndaiga ndareherwo news icio ngiro riu tondu ni ndoneka ni ndihotete ri akihe bagi na nguo ciakwa na tondu tukiripoti hindi iyo twaripotaga mundu aripotaga na matress na beddings ri bange beddings ciakwa na matress ithandukuini riria nguriire neane mwanake muci ni kwaina mwanake wa wira akigira na kuma muci gukathika ndathomagira thika kuma muci gukathika ni handu akinege kina baithikiri koguo muthenya wa kuhinga cukuru ri mwanake ucio wa wira yuka ngimunenga ithandukũ na beddings niĩ ngĩoya bagi yakwa baba wanyu ndanakũhe chance ya gũgũthikĩrĩria ona ndanenda kũmenya kana ndeto icio nĩ ciama kana ti ciama according to we ndeto icio nĩ ciama mamu wanyu he ũndũ aroiga nĩ akwaragĩria not really to rĩu namenya rĩu mũndũ ũraheana ndeto mũciĩ nĩ mũndũ mwĩtĩkie mũno koguo matirĩ ona bata wa kũnjũria my own side of the story aca maretĩkia ũguo merwo tondũ ndangĩhenania nĩ mũndũ mũgima ndangĩhenania na ningĩ nĩ mũkora na rĩu niĩ ndĩ mũkora ndĩna rekondi yokora rĩu rĩ ũgũthiĩ atĩa rĩu ndathire gwa cũcũ cũcũ macũcũ nĩ ma bata mũno cũcũ onakorwo nĩ onaga he ũndũ wa augaga na tondũ baba wanyu ndagĩbingatĩra kĩndũ hatarĩ maũndũ macio rĩu nĩ wĩkĩte rĩ wĩna mandũ wĩkĩte no ena doubt no ndangĩnyingata gwake ĩĩ ũndũ ge kũngũikara kũu tondũ rĩu ndangĩkĩnyingata ngĩikara gwa cũcũ na ma stress maingĩ mũno rĩu cũguka hĩndĩ warĩ cikli rĩu cũcũ nĩwe warutaga wĩra wa ciĩbarũa agathiĩ thoko akee rĩmwe tũgathiĩ thoko tũkendia nake indo kũu kwa maiko ũguo cũcũ nĩ gĩthũngũri kĩa wairera
Rä u nä twathiaga thoko kwa maiko gwake nä handå hetagwo nyaga gä thomo no watigaga na kä o piå rä u na nä ndarä kia I watched my whole life crumble right in front of my eyes at 20 years gä thomo nä kä aharagana gå ti må ndå rakå understand gå ti må ndå ra accusation ciothe arabu rä u nä waingatwo må ciä you don't have any academic qualification ndå kanaige nä cio nä baba wanyu ndå na any academic qualification you have just been thrown you go and face the world wena depression itwite na toro na gukwa jira na dad na depression nyingi muno toro na ndeikara uguo uti mundu ingira kiria kiria ndathie andu aya ingi ingihenda to ciakwa ri mena kaundu merito gakwa kogo thia ndiari na murata rega jona kwa jira na murata about from mwalimu wa financial accounting nano yokire akituma menye ni ndeto ciakwa mahetwo akinjirai ngania ni wanyu ngimuyaini witu ari madam akinjira he ni ndeto yokire agituhe guku uria mungi hikukana na ngoro ni we ahuthio ni ngai kije maundu mara njoi maku ri na uria nguonaga ri mutihanaine kera kera to nyu adu thakame ni ndio ye uri eri na ji bai na ji uri eri to kije age ndeto yeto irwo ni ndati gucio waku ri ai na uria nguonaga guku guikara ri hati na relation ngimana ni gwamwirire akinjira i ngimana ni sawa kogo rä u it's up to you wä tä kie rä u haya wathiä kå rä a gwa cåcå wanyu må tå ro gå thiä atä a må tå rä warä må ritå må no rä u ngä ikara kå gwacå na mastress macio nä we wathiaga gå thå kå ma ngä coka rä u ngä ona nä ndä maikä rä rä ire må no ngä uga thiä kandå hetagwo njunja kwarä na one of my cousins tå gaikare nake njethe kä barå a that was in 2006 na ndathiä kå u njunja rä 2006 rä ngä ona wä ra wa gå thambia indo kamukawa keho tukantito tondu mathiaga kuria no ru thira gutha bindo tondu no nginyo thabindo tuku fiyo no nginyo tigindo cio the cie theru kogwa ndu marige kuri thaithano niguo ugutigwa githabindo uinuke late ru tondu ngiana na kande mwe ku niyo yanyinukagio tuku cio na ru tondu ndona mudu na nyenda ri wina fata na ni kuringana na ndeciragia ri ngituika attached nake muno na tukihana tukigire ru ri kuya ndu mukwanurana of course rä u ndakena må ndå å ranyenda na hena wendo njagä te kahinda kanene må no na må ndå å ragå thikä rä ria na må ndå å ra enjoy company yakwa especially kwa enjoy company yakwa å cio harä å ndå wa mwanya må no tondå wara rongo wetwo ndä ngä andå makinyona makora kä å guo nä ndathano ndathano rä u rä u niä na wä ra å gä thira na ngä thiä ngä coka gwa cå cå wä ra nä ndarå gamio wä ra ndacokire gwa cå 2006 around May nä guo ndacokire gwa cå cå April kana May na rä u na niä na miss period imagine ndahana ta so innocent yeah ndiramenya ndaiga maybe nä homono imbalance nä cigå ka kumbe ndagwatirie rä u niä ngä thiä gwa cå cå nä kuoya kuoya ndathiä gwa cå cå rä ai tå cangä ambia ngå njia maitha nä kä å tungå hä te å guma ai niä ndirä må tu yani ona ndiamenyaga tå cakä menya ndä na ihu rä u rä u rä a neneha biå rä cakä njå ria nä å mwene å horo å yå rä u niä nä ndä må ä no ndingä kwä ra kwao nä kå tondå twacemanire taåni na twarä kanä ria taåniwanå ranä ra taåni na gå tirä ndoä gwitwa ni ndiå kwao tå ciaragia maå ndå pasona å guo twagia maå ndå general gå ca gå kå njå å guo å guo ndiamwä re å horo wakwa tondå ndiendaga kå mwä ra å horo wakwa ahane tekå hå thä ra against niä rä u niä ngä coka njunja ngä mwetha ngä mwaga ndamwetha ndamwaga ngä coka gwa cå cå na mathä na twakwa rä u ndä na ihu maå ndå marä a mothe nä ma confirm to be true ya rä u we nä å ramenya rä u nä må ndarä two ndä mwe maraya college nä wainå kana ihu nä ndacoka na ihu må ciä nä hndä woetwo å kuanä irwo ndä må rä u no rä u ona matiramenya atä rä rä and I think nä twabatara gå korwo na conversation andå makahotaga kå menya må ndå e depressed tondå må ndå nä kä orora andå makä yå raga nä kwaga må ndå wa kå mathikä rä ria gå ti må ndå å reoba gå thikä rä ria menye thä na wa må ndå people are judging you makahä tå kia verdict na magagå cast off rä u we wenda gå kua thiä å gakue nä marä kia nawe rä u acoka gå thiä atä a rä u ihu rä aku nä wakua nä ndakua ihu nginya October 16 2006 ngä nyitwo nä ruo rwa mwana na ngä thiä thibitarä kå heo mwana cå cå namea rä u na mathä na make rä u niä ona ndiagå rä te nguo cia mwana ndiarä ndathire cukuru na cuka kä rä atä cukuru ndathire thibitarä na cuka må theri
gikiheo mwana makiho suswa kiurathi mumusi akiuga wa maitha niajitwa ni guru wa mwana ai hadi wase ni meru ni murito eh ni merito na makaria uru muno riu madathi kuya mwana ari akirwa matume bia kiuga wa kiuga riu ni tuthige tuma bia ai ona kiri ramenyaga ni murito I ni agrefa agite na ningi ni horo wa gu bia cia gu guthera mumaraya ndikatia ngikuhuthira ngikuhuthira suswa ni atuika ina fix dai na bia anko yako nake kwetwa idea futo wira kuguti kundu kwa ina besa ndathi da yo mwana ari dai na nguda actually da hirwo nguri atumia twa kometana atumia ni afata yo mahire nguo cia mwana no riu da ciara mwana da mubina gasuka na agania huhirie heho to na choke utika ni matic data riu zo zona kya gidia gidaitha management na for some reason ngai nake ni mwihoke kuwe makimuiguira ni ndaimia thibitarĩ itarĩhĩte onake ha mathaithire nginya akarĩra gakamera na makĩmũthikĩrĩria na ngĩheo rũtha ũkĩinũka ngĩinũka na mwana wakwa gũtirĩ na irio cia kũigana we are feeding from heart to mouth rĩu nĩwona nĩhoka mwana ũngĩ na gũtirĩ na wĩra wa cũcũ namene nĩ mũkũrũ nginya ciĩbara ndarahota gũthiĩ o mũthenya guka nake ndarahota gũthiĩ wĩra nao nĩ marĩkirie nawe nĩ marĩkirie naniĩ rĩu kũrera mwana na mathĩna rĩmwe nĩ ndekaga atĩ mwana agĩcoka akĩdevelop pneumonia adevelop pneumonia rĩ ngamũtwaraga thibitarĩ ndamũtwara thibitarĩ ngandĩkĩrwo ndawa ngaremwo nĩ kũgũra rĩu ũrona mwana thĩna ũrĩa gũthiĩte naguo cibitarĩ na ũgagũcoka naguo mũciĩ rĩu ngwĩciria thĩna ũcio ũngĩthiĩ wĩyongereire wĩyongereire rĩu nginya arabu nginya rĩmwe nginya nĩ kwaga kũrĩa wega rĩ na kwaga irio rĩmwe nĩ ndagĩthiaga kũngithia mwana nginya nyondo cikaga iria rĩu nĩ wona mathĩna maingĩ mũno mwana wakwa agĩtuĩka very sickly gakorwo gatirĩ na hinya nĩ rĩu nginya wa kũrwara arwaraga ũguo but in 2006 August rĩ akĩgĩa na a very serious attack ya pneumonia rĩu cũcũ akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ egũkũra niĩ ndagũkuĩra gũkũ gwakwa rĩu handũ ha tũthiĩ andũ acarie mbia tũthiĩ thibitarĩ rĩ akombire fare tũthiĩ nake gwitũ Mũrang'a akĩnjĩra mwana ũyũ okorwo nĩ wagũkua rĩ egũkuĩra kwanyu ndiamenya nĩkĩ gĩatũmire adicide ũguo rĩu niĩ tũgĩthiĩ na mwana aroka akĩhagĩrwo twĩ ngari-inĩ niĩ ndakinya mũciĩ twahingũra ngĩti rĩ mũndũ wa mbere kuma arĩ maimatha niĩ ndamũikĩirie mwana na ngĩeherera hĩndĩ ĩyo mwana arahuhia nĩ ũndũ wa mbaru ũkaigua wĩ kiromita ĩmwe nginya hĩndĩ ĩyo ona gatiahotaga kuonga ritho rĩa rĩa hwaiti ũguo rĩu cũcũ agĩthiĩ agĩkĩra mũthee akĩringwo nĩ tha agĩtũrĩhĩra agĩtũhe fare tũgĩthiĩ thibitarĩ tũgĩkoma thikũ ithano agĩtĩkĩra gũ foot bills twakoma thikũ ithano rĩ mwana akĩrikava akĩagĩra ĩnjuge akĩagĩra hanini no bado arĩ na mathĩna nĩ akorirwo nakorwo na mathĩna ma kũhuhia that was in 2006 August 2007 August mwana twatuĩka discharged rĩ mamu agĩtũgĩra handũ wa gũthiĩ gwa cũcũ rĩ tũkĩinũka gwitũ rĩu ngĩmenya rĩu haha ndainũka gwitũ na ngĩmenya rĩu haha it is going to be a very hard stay tondũ already I'm a disappointment then warehe mwana rĩu nĩ ndarehe mwana na nĩ mũrwaru na ndiĩ wĩra ndiũthiĩ atĩa hĩndĩ ĩyo mũtwe warĩ mũritũ mũno nginya communication gũtiarĩ na ũrĩ o kũu na mwana rĩrĩa kũu na mwana wĩ tũrĩ o kũu tondũ tũtirĩ kĩingatwo gwacokire kũrĩkĩrĩra atĩa 2007 November rĩ mwana agĩũkĩra na ataki ĩngĩ very serious ndakenda cio ũtukũ na tondũ wona rĩu hatirĩ na communication break na ndahota nginya kwĩyaria na kwĩ express rĩu niĩ tondũ ndaigua guoya ndarigagwo rĩu ndametwo ũtukũ mahe mbia cia gũtwara mwana thibitarĩ megwĩka atĩa rĩu niĩ ngĩkĩhoya ngai ngĩmwĩra at least mwana akinyie rũcinĩ at least mokĩre othe tondũ wamenya wĩ such a disappointment ũcio ũcoke ũtuĩke nĩ ũrokĩria andũ ũtukũ rĩ ũramakia ũtukũ nĩ tondũ nĩ kĩĩ wĩnakĩo nĩ atĩa ũngĩmera maigue nĩ atĩa wĩkĩte na mũtũrĩre waku finally rĩu wakĩarĩ mwana angĩtwara thibitarĩ unfortunately she was pronounced dead on arrival na mwana akĩhurũka November 2007 ahuruka it hit me really hard very hard ngĩcoka rĩu ngĩinũka mũciĩ ngĩmena mwana nĩ apaci akuire gwĩ sandĩ agĩthikwo thasti athikwo thasti rĩ I walked through the death of my child alone no na ũrĩa mũndũ akoragwo na andũ marakwarĩkĩgerera ruo rũu ruothe rĩu ona ti ruo nĩ ta maruo yani mũko wambia gũthaka mũtwe-inĩ wakwa mũko ũtarathira kuma high school ndaigua hai mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ mũno I attempted suicide again
but I did not succeed. I think that is what the one of the worst things that has happened in my life. Who took a house girl? Madams, I am at the Kaire too. Tiaruru. Arrogant madams and their sex hungry husbands. Manu netie pepe. You go and Nigeria, but you are showing me pepe. Yeah, I will show you pepe. Those people have shown me pepe. Tatu kwa dekwa iranyo ba ni odoni ukole muri tumuno. Urei kara unyo bari mwe daya dawali na muzuri wake. Niro na toku mutunya muzuri. Arabu na ke muzuri ni ana tarako seduce. No na to no no adu na mara amu na magoro mudo sio ni helpless. Uge adeka gani gadekiro uge nyari kile wakunyo banyani ni wabia kule hemazara ule tagwira ne drazi ude hebia sia kwa toni dia dagu ndaki nzaru kwa dia dagu sanio ko dadi kunyo ba mbira nyo ba kodo ko ike muno na ya na ne dikana ga dia 2008 to 2013 ta utira wa nyumba kodo ko tiganu na matharau kuriagira irio ri ko ari age nemeza ine andu ra madikaga andu iritu wira ni andoru muno. Aiki yao ni uru muno. Urarugira andu irio sina nyama na irio njega. Agoka riko akamishwa ni basavira ciothe. Ciathira we uruge ciaku. Stari nyama. Na tondu amasavira ciothe ciathira ri matiko ni na ukona ni mata ni gutangatanga matangatanga. Ginya nyama we wasi uracio ni roroku. Iyo gucio no gihura metha. Ukoga tika mangikiriria mundu ekuhuna ituri ithuothe. Rugai gwa tene ki makoma makigeria kuonani na ndoire mwandikaga iritu awira aiko nguo mwikaga inyu mutikona ngai ni uru muno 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 gutiriti mundu tatari mundu. That's very bad arabu ginya rigi ona kwina rumu nyingi thini wa nyumba iyo sina marire matarakomero no wendu guko maine of the rooms ukiroka matresi ga kuriko nigetha wakiroka bia wira setania sido na mugu. It was a very hard stay for me. Na thought ni dieta kido ya tumage tuma ni giye mathina macio donaka kwa gusafa in the hands of strangers ukira wikara musie na ndu aito na gutiri mudu enda guthi riu ri ni warikia marute mawira ma mothe ni ugucoka guteithika thini wa uturo riu ni hari ori 2014 ri ni da no gine kutaira nyumba githi wika bado muyitu ngimurata kwacio ni ngumugeta ta gwaconia ngimuria ani host the ani host aikaraga gacororo akini hosti gimara ruja oni hosti ma ne de uta si faro ku hurira ndo ndo we de worshipa asa ngari manya ta sema ne tiena ke ku no uri andu masema na yes ku hosti akini host ku kuta ira ku hurira ndo ngo si faro acio ne ka hai haku ina jaiku ade mane mugu jaiku at muri mere mahua muri huo no u giona ri life was not bad ki wa ku ne kwa wa guikara ri tori ku ure he mutumia ta sema ne tiena ke o agota sema ne ra ke badu online eta gwali swaidi mumbwagi kawe principal was high school ma Machakos ndu de ko kwa sonia ri tugihanda tukikora tugichat na Alice eta go mama mwangi tugichat na kere akijira thi gwake Machakos tuike ati jikarage ku nyirabo ya kana guikare ika to cyane zekire gutiri mundu wi ku cyothe cyari boarding ni uni ngikima gacororo 2014 kithie Machakos ucio ke ni host akijoya ta mwana wake ndimwitaga mam maisha kwagira makiagira to we macio no ni hau ni ho maisa magireere riu akini host arabu she is a counselor riu ni haire time ya kuiturura ge utukaria garira akanyita garira ngarikia
tukaria akanjika kanciri akanjira guti undu turaga ngaini ki uguo riu ginya ni ndigana gaciwa njiraga njiraga anjiraga digatige kulira don't cry don't hold back digatige kulira don't hold back tears rera pio that the tears form an ocean ni gwanjiraga that you will use to swim your way to victory yeah and I think that is what happened ni ajitaga ni haya mawira gwake sukuru gathinge ka counseling tondu ndari gathigariria ndiamenya ano jaririe ciana ngamera horo wa drug abuse na HIV and AIDS akijena mi hagu ni hota hena talent we nayo hau no hote kwariria ciana riu ndathiaga akandiha na ndiraikara gwake ndathiaga riu ndathi sukuru tondu ku ni sukuru ni wira ri na ni ahetho mbia cia kuria cancer riu akandiha na riu ni cio ndacivire na ni na arimo arata ke ma principal ya gine ya mera go horo wa gathi ma school ma cia Machakos boys girls na boys gari ho riu turi na mutumia ucio ri ni andaithirie muno ni na connections akihota kuni connect na Center for Health Solutions that is in 2014 bado Center for Health Solutions ri ni medaga mundu mangi post guku Muranga athiage round ma school na mathibitari agisensitize ga andu horo wa HIV ciana youth HIV na drugs and substance abuse na na yugiona wira na diari qualified no with no papers ucio ni ngai giona wira with no papers na make contract ee wake contract ya miaka itatu 2014 15 na 16 ni ngiruta wira ngicoka thutha ndaina mbia nda sivite ri arau matana tutuma wira ri matwitire kiria seminar andu aya mara the 47 counties yo mundu ati thuothe riu thiwiri tukirigwo mbeca njega matwitire 2014 yuka guthira anga 2015 ikiambiriria ee tondu riu na 14 yothe ni kuika mukirigwo tubeca twega ndahirwo ngitwa ndi 80 ndio ciari mbeca njega ya 2015 January ciari mbeca njega riu ngihota gucetwo Muranga ari acio ni uramahura ukamera maundu magirire ka wambite gukira wambe mumunya indo reke njuge ni ndamerire ndarikana indo ngithie kiria seminar iyo ri ni ndenderire my mom na ngimahe andu twetwo seminar mothers ni macerebrataga success ya mundu ona akorwo mutu ni muritu muno ri wona kaundu kaga ni egucerebrate na agicokie ngatho ngicetwo kenwo riu ndi mihango ini yakwa ya gwika atiri ya guthie na counseling ndicemanie na muthuri tugithie event nyahururu twathi event nyahururu ri yari event ya one of my colleagues ri baba wao tugithie nyahururu tugitukirirwo nyahururu twatukirirwo nyahururu ri ngiuga niä rä u ndiamenya å rä a ngåinåka tondå rä u nginya nairobi ngå kå raga ica Muranga cithirä te hakä gä a na må thuri warä hau akiuga arä na KBC hä ndä ä yo akiuga må thuri tå cio ndaigua akiuga nä arathiä Muranga rä oke anyita igoti tå twarane niä no amä a ndekire ndathiä ngä mnyita igoti å guo ritera rä athekaga agathira ndathiä ngä må nyita igoti rä tuå iga ndathiä ngä må nyita igoti na ngä ikara harä a rä rä mathaa maku nä kagä ingä ra ngari yake tå gä å ka rä u ndamwnake nyu rä ithuä rä tu tå kari tå karia nä å rä wahikaga andå no mahikaga tondå ndionete ndiecirege nä kå rä kå ndå gå korwo na wendo ndaiga angä korwo nä ngå hika niä no ikio nä må ndå å kwata gå nä protect må ndå å kwata gå thikä rä ria na må ndå å kå he chances må ndå yani I needed a protector a best friend and a confidant ndendaga maå ndå macio moka må kä aragia må kä aragia må kä aragia that was in May 2015 June toka tå kä aragia na anginya gwakwa keno ndamå he namba ya thimå ainå ka må thenya å ngä waruta hä ndä aikaaarutaä ra Nairobi Friday akaima wä ra bairä nyingä ndiathiaga wä ra akahå rä ra tå gathiä hau Golden Palm tå kanyua cai nä Golden Palm tå kanyua cai kana kahå a tå karia rä u må thenya mwe ngä njå gia atä rä rä na tondå na ngä må he gacitå rä gakwa by the way å kä må he citå rä a marä a mothe å gereire å ndå rä a wanagäakana nakä ä ndä andå nä tå ratuä ka siria cienda må ikaririe thä ngä må he karuga rå ka må tå rä re wakwa na ndani njanjire actually he is the first person who listened after nyina wa Mwangi wa Machakos athuri rä u ngai wa mbere gå thikä rä ria atekå interrupt na wendo må ingä må no akä nä hagä akä njä ra gå ti å ndå njogu wahagå kä igua atä a we ndå tige kä wanya jesu waku ndä okorwo ndå tå raretereire nä oka rä u akä njå ria atä rä Friday mwe tå kä aria rä u tondå å tindaga gå kå komete ndå thiaga wä ra arå me agä kå yå ngai a må rathime må propåcaga wega gwathire atä a atikona drama atä gå turia maru ai cio ngä rä å gå rå ki cio nä å gå rå ki cio no mena å ke gwa kå ikarage kuo
like, are you serious? Agia I no ke wako hado tida ukomete guko nduke wako komage kuo kwina ngoku kwina mburi kwina indo ciothe ngiani ala tuika actually da propose ya te ku propose ya with you made me at on his knees mukiario guo tukiario guo o ithero ine no ke wako guo na ngithie gucera maita meri akija ithio umenye gundu umwe hari hari yoka guko wako urare nduka inuka it happened ngithie gucera ku 2015 to abia tabania June August 23rd dikai ganone date yo githie I think it was on a Sunday dathie githie ngi dathia ngatiga ndamarugira safasi ni ari na ciana ni ari ciana ingi nene nene tondu he was a witu mi akenya pasite ni apasite udathia ngatiga ndamarugira safasi na irio cia wiki ngima kama igira fridge tu githie sade udathi ndaikia kuruga ri githie kurora ngari hau marago ri giaga ngari tu ni gudangu nduke unyinuki mana ni jagire ngari akijuria oh ni ndirako inuki uthie uthie ugu kumbe wari mutego riu ni ngicoka mucii ngirara nginya muthi riu nduraga ndaraga ni miaka igara from 2015 August so it's almost 6 years yeah it's actually 6 years you are happily married very happy married very happily married ngiona mundu urani hota kuni understand mundu yani he's utarako jaji mundu uraguthikiriria mundu ungimwira atia he's a father figure ungimwira atia ingimwira ni ekire wega guka muturideini wakwa ndani jajire agicoka akindwa tugitwika arata jugaga in our 6 years of marriage we have never had a dull moment ukora atku tugithaka and we to in our 16 years difference yeah yani we niwe wa utheri ure waturite wethe te thina uturo waku eh ucio niwe ngai akuthini etago ndungu ndungu ngai akurathime muno ni mundu wa fata in fact ucio ni mundu wa goro muno na ngai akefeva nginya no mnya juga step mother saivo ucio ni ndu juina ni thobetha nginya ne thaini no but me na ni ndu acio na kuona mentality at step mothers are evil deception yali a bit hostile no na kegai akihe favor riwo mokite ma accept it yeah ona tutike mundu tutige ni kaida kare ne na kuona resistance yo diagaga no na kegai ni ahete favor ya gwitikirika ni ciana ndio ndio yago ndu cio ta na itheru so you are best friends yeah best of friends in fact you get a chat cia WhatsApp na my step daughter we chat da tutumana gira meme start wali kare mwe yeah munongeanga yinyi mwa best yeah we are best of friends na ni amisa uka mucie oh muno we are very good friends koko ona kuhika kundu kwina ciana cigagwitikira ri ti undu wa kawaida aciari aku ni mamenye ni wahikire ni na tugithie muci na tukiracia ni akenu twathire muci na tukiracia na nderite ngai tondu he kundu ndandikitwo na ihenya yaru ndandikitwo wira acio mathiaga na ngari mathiaga kanitha na ngari acio kundu ndandikitwo wira wa muciĩ niĩ ngathiĩ maguru na ngari yarĩ wish 7-seater na ndĩihũraga rĩu nĩ ndathiaga kanitha maguru na ngainũka maguru na ndakire ngĩra ngai nĩ mũthenya ũmwe nĩ ngĩenda gwĩkua na ngari yakwa and I got married to a man with a car ngĩtũ rĩga kwainĩ na nĩ wanjĩa nĩ kũndrive ũra drive yeah I got married to a man with a car arabu na bado ndeke njuge horo wa gucelebrate irathimo iria nini tukoo nacio hero ndandĩkĩtwo wĩra bado ethe aciĩte state story na my Facebook fans ngĩandĩkwo kũndũ kwarĩ na microwave na fridge na gĩ TV kĩnene ũcio atigaga lock TV ndikone agacoka mũthenya mwerĩ ngĩiyũria indo na macai na microwave ũgĩitĩka tondũ ndiũĩ gũthĩra microwave ndakĩrĩ ndagĩka ithathatũ agora ngĩhura microwave mahũrire agũthiĩ rũhĩngĩ ona tũthumuni na ndanyonetie kũhũthĩra microwave ndathiĩ ndabanga indo fridge akanegena ndaranyonia gũbanga indo fridge kuka yake nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ya na thitima ndũbataraga ahingĩte ciothe kuka yake rĩ ndũbataraga kũhũthĩra kĩbiriti rĩu mũthenya mangĩhũthĩra kĩbiriti hau agũthiĩ handũ anjĩrĩre atĩ rĩrĩ na sparks you just put on the nini ũrĩa yakagio na kĩbiriti rĩu nĩ ndarinde ngai atĩ rĩrĩ mũthenya I want to own a big house I want to own a TV a big TV not just a TV I want to own a microwave and a fridge rĩu ndahingire kũndũ ngĩkora kwĩna indo icio ciothe ngai akoire ga package gothe gothe rĩu ndĩte yani nĩ wakira nyũmba now do you enjoy life yeah and I thank God for every need that I have today because it is an answered prayer God is so faithful ni wasiria kuni makwendire reke njuge mundu ena indo ndangĩmeneka na gũtiĩ mũndũ ũragia gũtiĩ mũndũ ũragia by the way mũndũ amenaga nĩ gũkorwo ndwĩna kĩndũ wĩna kĩo what do you have rĩu rĩ rĩu nĩ mwaragia na baba wanyu nĩ twaragia your friends yeah. your mother is your friends yeah. na maũndũ marĩa mothe nĩ mathirire nĩ mathirire rĩu rĩ mũndũ ũyũ waikaraga akĩaragia ndeto ciaku cia kĩrĩa rĩ cia maheni rĩ arĩ oho nĩ mwaragia
Ni akuonaga? Ni nyonaga thiete kundu mathiko-ini. Kwenda. Ndira mumijiria Maria. Ah ndingitikira. Ndingitikira kumumijiria Maria. Tondu ni njuni ukinyoni ho ungimwira ati ta mwaririe hare. Ah igeda kuga andu ni we ni uru muno gukwika ati don't mess with a child's future. Tondu tari uramezi na muturire wa mwana. Ni tondu wa ki ni ndiamuhitithie. Dia murumite gutiu ndamwikite kiga tumya mesa muturi wakwa na nitiyui haya kuri aciari marakwirorera hihi matagena chance ya guthikiriria ciana cio ngimera atia nao people should work on communication tondu ona ugi ona ndo yawa ndathikiria ngwicia ni unutite hena kindu gitagwo communication breakdown andu matiraraniria andu matirathondeka kiria conducive environment ya mundu kwiitura nginya na aciari tondu ngwata riu ni ucio atikira advantage ya ati ni amenyire bwito gutotiaragia nyamenyire uguo na gitika advantage kana maundu maria mothe ariugaga dikorio ina dikorio no na andu magatika advantage kogo ingira ciari ta ithwe turarera we need to cultivate communication menya mwana waku akumenye nigetha ona kamya hindiria acenjia ri ukagata kumenya mwana ucio acenjia ni tondu waki no na woka bero ndu wa mwana waku tondu ciana ri ti ati ndari mwega dikorio nilikuwa nafanya tu vituko zangu no yo ni sika ni ciana cia kawaida ni kawaida no he blew things out of proportion kogo igienda kwira aciari atiriri tua mwana waku murata waku I think that is the biggest lesson I've learned from my life tua mwana waku murata waku nigetha ona aria mayaga iroto cia ciana ri magatiga kumesa na mwana tondu na mwana mundu gakuroro wa mwana waku ri ni gumuthikiriria yes no ni gwenda kumenya uhoro uyu from mwana waku ri ukumuni no nginya ni ufatire wabatara kumuria ndireiwa ona nona itanjira kuhuana atia thukuru okay no juhe de kuhe kanya ne getha tuke ha turi ukatwariri uhoro wigie parenting because I know you are we maudu macio mothe ni mukoro kiaragiriria no uhoro wa understand mwana uhoro wa communication nginya gutitisianire cina mawathe ngurani ngurani macio ni mundu ukatuko tukiari no rigwenda kunengera kanya ne getha ukoro kiuga ciugo ciaku cia muthia ciugo ciaku how was the show The show was good. Niego komana iratu. Gukomana iratu ni nyonete MC. Niego nagira TV ni ya na YouTube channel yaku. Actually I never thought in my wildest dream. Ni to ikathi na yugo twari. Ni ngai. Na ni ngai ni amenyaga ni ndenda kuuta wira thini wa media. Ni ndaikara thini na mundu wa media and that is enough. All glory to Jesus. Ni ngai thini na mundu wa media. Riu ngwenda kuga parting shot. Gwadakuga, I think God has been the dominant factor in my life. Now God is not wicked. God is still faithful. God is very faithful. Na gaini iguwa mahoya. Ad gaini ikagia mayiri ya magoro sito. Na what can I say? God is beautiful. Very beautiful. If not handsome, he's handsome and beautiful and he's amazing. Taro tigane igai. Igia kuire tene itiganitha cia gini igia kuire tene tondu ndathinikanitio maita maingi muno githomo yakwa nikianita gikituika ndatuikite high na attempts cia guni frustrate academically ndimene no aigua ruga no ruga rwakwa no kono uragure no wone ni high na attempts cia guni frustrate academically ndimene tondu ndari mwana mugi ndiurage that never happened no nake ngai akihuthira ndakoma maragwa na ndahuthiria ati undu ati kiundu ati kinene ati kiwira kinene ahuthire mundu na my life is good my husband has been my pillar my best friend niwe uraigua you know the amazing grace that that feed my life the amazing grace that changed my life ni my husband yeah mwathani atole amurathimite ucio ni watumire ngie na a whole new view ya muturire thank you hi mudo geda gukinya ringi urage na charge hena namba yaku no mahe ni getha ti mudo ngikwa kira undu to cio kana hi mudo geda kwandie na hi ngikinya na jere hana atia namba yakwa ni 0714809181 sokoro ligi 0714809181 Thank you so much ni tondu wa gwitikira guka kwarani hamwe na ithu ni njona tugu thina mbe na gwika show nyingi muno no ti kuyona kanza ka chance nayo ki host show rona no kere budo muno yeah it's so, a dream come think a show of you can host Well, the way serious, me fage. Oyo mudo aku ne okaria goka okyo hosti. Then you kiroto ya kuye kijadire. Magi kinyani. Gaina hika ya siyera nero. Gaina hika ya siyera nero. Aduma normalize. Ne kuira do normalize talking to God. Hidi orai wa wezi muno. Tika utidogi si horo wa akuzi konyo ajoy kana wika ati.
take that time and cry to God. Ni ne juu kijakwa hakuimuna ndoa mara hii ni niko. In fact, tu kule kiri na madiko mega gati, mega dinoa wa kido kitabu wa Samson 43 gati. God is very close to the broken hearted. Yeah. He healed their wounds. And he and ni hota kum mataidiri na kama honiro dashiyo. Na kamo. Kugole gaya dina bena kuturadi ma. Thank you so much, asante sana. Higinya hedege. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia monya mon tondu agwitikira guthikiriria rugano ruitu uguo niguo andu makoro makigerera maundu thiini wa utoro andu makaguthikiriria andu magatua cira ona mundu akaga kuheo chance ya kota kuji express nigetha akoro kiuga maundu mana mothe aragerera ndiye kana hi niguo wikaga ndiye kwina ko kwina mundu atwirire cira na mahitia kau no kaundu kau magutuma tuthome na tugagucokeria ngatho cia monya mono ni tondu aguthina bena guthikiriria ngai akurathime na gwike wega ungenda kwani na hamwe na ithwe no thini wa Facebook wa Karaja MC no thini wa Twitter Instagram na kuriko ngiguothe na kurika ni utikira wa gushare go subscribe na ucomment ni getha gutige ntoko tukiamukira ndumirishe kuna njira yerekireire ungenda kwani hamwe nani namba yako ya thimu ni 0710281552 0710281552 na tukoko tukeni hamwe nawe na tukoko tukimenya ni atia kina wega kona wega raria thayo tigire gedu makonana oginyehere tugatuka na hedi ngi ngai akurathime na gweke wega asanti.